kilomita 140 ku mucii munene wa Nairobi uranyitwo geni mucini ungi uria uhetwo gikiro gia gutuika mucii munene na riu Nakuru ti Nakuru ringi ndi ni mucii munene wa Nakuru thutha wa gukorwo kiyumba o kahora kuma mwaka wa 1952. Igongoni ni rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa ODM Raila Odinga, atongoria angĩ thirikari-inĩ na ahũri biacara me gatũ. President arugũrĩtie tabarĩra ngũrani iria ithukĩire kĩondo gĩa gũtua Nakuru mucii munene, hamwe nacio arĩ ceceni ya mwaki ĩrĩa yakĩtwo na makĩria ma milioni 170. May it be known by all persons and authorities that the Nakuru municipality is to be known as the city of Nakuru, and the city of Nakuru shall therefore have all the powers, authority, rank and privileges of a city. Ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka ĩtatũ rĩu kuma rĩendekithia rĩa gũtua Nakuru mucii munene rĩikio nĩ gavana wa Kuoli Kinyanjui, thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na wenji wa makĩria ma ithima 50, thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngana na mĩhĩnga kĩondo rita yumanĩte na ũteti, ũkinyanĩria wa mĩtaratara na mawatho ma gũtua taũni mucii munene, gũkĩrĩra kuma kũrĩ onjoria ta ene matatũ arĩa merĩgĩte gũthamio kuma gĩtũ-inĩ kĩa taũni ĩno o kuma mweri wena mwaka mũthiru nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gatagatĩ ka mucii ũyũ. Na city inakujanga na mambo mengi. City inahakikisha ya kwamba biashara, it becomes attractive to do business, na watu wanakuja wanapanga factory zao na mambo mengine mengi. Si kazi inatokana na hiyo mafactory jameni. Thutha wa bunge ya kaunti ya Nakuru kuhetũkia mendekithia ma gũtua Nakuru mucii munene, mendekithia maya matũmirwo kũrĩ bunge ya Senate kwarĩrĩrio na ĩgĩcoka kũmahetũkia mweri wa ĩtano mwaka ũyũ. Thutha ũcio Senate ĩgĩcoka kũmanengera kũrĩ President ũrĩa rĩu wĩkĩrĩte kĩrore ũhoro ũyũ. And as we all know, it is a journey that we have started. We are not claiming perfection. We will get better as we move on. And this is just the beginning of the journey. As the governor of Nakuru County, I remain committed to fulfilling the pledges I made to the great people of Nakuru, and we are working together to ensure that each and every one of them is brought to the end. Ikinya rĩa gũtua Nakuru mucii munene rĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria ũigithia mucii-inĩ ũyũ ũrĩa ũtũirie ngumo ya wonjoria, ũrĩmi na no kũgĩikaro kĩa ndũrĩrĩ itiganĩte iria ciũmbĩte mbica ya ũrũmwe wa bũrũri. Na inasemekana Nakuru ikichomeka, Kenya imechomeka. Lakini Nakuru ikitulia, Kenya imetulia. Na ndipo tukiwapatia city, tuwasema tunataka iwe city ambapo amani ya Kenya itaanzia na kusambaa katika kila kona ya taifa letu la Kenya. Ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ aikari na atongoria arĩa marauga gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya kĩrĩa President ahete mũingĩ wa Nakuru mwaka ũyũ kĩmera-inĩ kĩa mĩaka 2 ya mĩtangĩko ya mũrimũ wa COVID-19. But we want Nakuru to continue to attract more industries as we promote value addition